Tie kĩa mĩcemanio ĩrĩ ĩtanĩtwo ya kĩama kĩa Jubilee, ũmwe ũgetanwo nĩ mwahũ wa mũtongoria wa kana wa bũrũri, President Uhuru Kenyatta, ũcio ũngĩ nĩguo ũgetanwo nĩ mheshimiwa mũmbunge Sabina Wanjiru wa Chege. Ndoria delegate ya Jubilee, we ũngĩthiĩ mũcemanio ũrĩkũ? Na ndakĩona ũrĩa mũranjĩra gũkũ kwa SMS, na nĩ ũhoro mũnene kwa ihinda rĩrĩ. Njĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩaria cioteti na mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ, oimĩte o kũrĩa Ndaragwa, ti mũgeni mũno mũciĩ ũyũ, na rĩrĩa okĩte nĩ nyonaga ũrĩa mũroiga ashira. My brother Mr. Thũmbĩ, geithĩka rũcinĩ na karibu sana. Ndageithĩka mũno. Nĩguo. Inoro TV, na ngacokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa platform kana kahinda gaka mũheaga. Nĩguo. Ĩĩ. Gwĩ thayũ mũciĩ? Nyandarũa nĩ kwega mũno, ona rĩu nĩ green, na Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũtũrathima na mbura. Nĩguo. Ĩĩ.